Tukire na Zack Kinuthia ndimuririkania ringi twina Julius Takina tukire na Kiruga wa Thuku tuthie na mbere na kunyitanira nigetha tuthie na mbere na uhoro wa uthii wa na mbere wa matuura mwero mukosete Eure tuthie na mbere na kwaririria maundu megie matuura kwina mathina muno maingi marathie na mbere thiini wa thirikari cia matuura na tutanakinya ho angecio njitikirie nyambe njuge ni pole muno kuri mutumia ucio muguthoma mohoro-ini nikikira na mbere tutigitwo no mohoro turakiguire no ni mutumia ngiwe wega tondu ni agikoragwo ari very vocal kule gwitu Nyeri koguo njuge pole muno ari very vocal na maundu-ini ma society mai moteti mutumia uri aragiriria andu muno kou guku ni twenda gwikuona ni twenda thoko guthondekwo na akiri muhuri wa biashara kou Nyeri ucio witwo Joan Muthoni angire family yao pole sana na maruta macio kwa andu aitu mahota ti maundu mega tondu riu andu acio ni tatu amarusi tondu riu no muragani nake ri nona riu nake ndangikorwo ringi riu ningi riu ni uhoro wa magoti-ini uhoro ucio ndakorwo ndauthoma thiini wa mohoro maitu na ni twakiona kuri na ahuraniri a ihoto cia kiuteti kuma kaunti ya Nyeri marari na kieha thutha wa umwe wao kuragwo na njira ya guthecwo na kahiu ni mundu marari na urata nake Joan Muthoni Joan ndimuyo nani niki kirathire na mbere riu tutiure kurathira ni tugukihoka borithi ni gugituhe anja icio no ni kuga ni ma arageirwo ku Nyeri ku Nyeri tauni riu ndiekane mucie kwao marakiri o ni muthuri wake riu ndikwenda kwaria ndeto icio muno tondu ndiendaga kuheana ndeto cia matuhu tondu no ndeto iria turakiigua wa ukire kuheana na birabi birabi nicio ndenda kuheana tondu ni mundu ndiro no nyende kuria tiriri ni undu wa maundu ta macio tondu Zack ni ukoragwo very vocal kana ni waragiriria muno ihoto cia Wanjiku na kuri andu ithiaga ikahutia tondu ndiciragia uhoro ucio riria njikarite gwakwa ni mumakaga ati no uke utharikirwo na ugurario mundu wothe rutaga wira wa muingi ri na mutongoria riu taet me haha ri ni wira ukoragwo wi wa gutua matua noguo niguo njiraga andu utongoria ni gutua matua na gutua matua ri ni gwika undu mundu akwendaga ndugekwo na ni kwaga gwika undu ukwendaga mundu ungeke I mean maundu ni meri weka undu mundu ngani atakwendaga wikwo na hena undu utaneka mundu ngani akwendaga wikwo in the process urikagia na kuhitiria andu Kenya bili no horoteru wa kwaria wona mundu akiaria ri tari ugo turaria ati nirariria Wanjiku muno ri ukiriria Wanjiku urauga atia urauga Wanjiku atige kuhinyiririo ni mundu ngania nitori tari uhoro wa mugunda ukiuga migunda ndigacoke kuiywo ri kana uga tari ugo tugukiaragia ha tutanaingira na muthuri wetirwo kiruga ri ni ndi mundu ureganaga muno na njira nene muno no kora thirikari-ini na ni ngwetaga andu maritwa mundu uyite mbeca mundu uyite migunda mundu wikite atia ni ngwetaga muno mutambo-ini wa Facebook ari Zack Kinuthia na he njira kuma thutha na ngari haya this week utuko matigakurage ngai matondu riu turi ugiuka ndakoretwo ndagweta andu eri mathukitie thirikari ya Uhuru Kenyatta na ngahurirwo thimu ni mundu riu ri ukaumwo thutha okay ni tukiura mundu ekaga we live with that fact mundu na report kwanza ndigamba ku report tondu riri mundu wanyu mathutha ri aikokete na icembe ri ndoe ni kindi na kionani na tondu undu ungi akatiga kunyuma thutha ri riu ri ngirugama ni ngari ndarugamirie na ngiuma akirugama agitua no rero ni ndarugama na ndauma ri no ngari ahurire mwaki na agithii ngwenda kuga atiriri andu ara maragia kuma othe biu nginya kuria atumia ta ucio arauga mutumia wa gicagi kwambata othe we nginya guku iguru ta Omtata he mundu wetagwo muyi wetagwo Okio Omtata he Okio Omtata erega kuma bathi haha INM aumite Milimani igoti-ini agicuka haha INM ikoragwo ambataga uguo niguo ke Mwindi Bingo Street kuma ngari ri he cira ari naguo na kwende zero itia no maririkane ari na cira waku gatiriri thikũ cia mbere 14 cia mwaka wa 2008 abunge matikarihwo tondu matiari bunge mari na gukubara makirugaruga makihurithagia andu agithia kirugamia cira ucio igoti-ini na nima igoti rikiuga atiriri MPs should not be paid for 14 days yes akiuma kugira maratathi mau igoti-ini ri akicuka bathi uguo ya kiriari ya ici cia Kenya Bus KBS ndamenyine ni kumihugui na meito yaumire ahurirwo thiari akirekia magego meri thiari ihwitukeire ha ungirona Omtatari nonaga magego ona ni ngai ni mwega ni athondekirwo andu tacio maturana guoya andu ta ithu turana guoya wakuga ati na tiguoya ate wa gwitigira uturaga na reality ya ati he mundu ukuonaga na akaigua no akufanyira oko ni mutongoria tu hari andu acindire oko ni mutongoria tu hari andu agacinda na marona ni magacindwo niguo
ndakire mundu mwega ona hanini andu taci ndungimenya uhota guthii ugingira gwaku ri kuri mathina kugo ndagucokeria ngwire atiriri andu aria maratuona kiroko giki akameme TV ri ndugakire kwiragwo atia ati micii iyuraga ngo ciigirirwo ki makombe na keguoya kainukire nyina giki uguo niguo njiraga andu guoya wa kuinukira mamu wanyu mugimari uguturagio kiaini pigania haki za wananchi, pigania haki zako ukarugama na ukauga ndukwenda maundu mengi kwa gwa kimera pole wangeci na tonda kigweta ucio ri ndukijitikirie gwete ona ndereba mwitu kuria assembly ni arusite brother yake mwanake wetagwo Thinwo nake arahurukio muthi ona ke ni pole family yao. Asante. Tugukorwo tukigira nderetinde take urenda kuga. Yes, ngwenda gu support gwo Zack auga. Na nikio njugaga atiriri. Bururi wothe utai na mawatho, utai na structures, au bururi ucio wothe utoraga na guoya. Na neho ngugite atiriri ma MCA maingi pole kuga guo. Maturitio na guoya. Ona ugikoma nginya ugikagwo wothe ureka. Tondu wiritwo wike oversight, ureka oversight ari ndarete motion ingi irathondekera draft ya protocols. Ugokoga CEO uria wehoete wira ena ngari na ena bodyguard no we ureka wera wike oversight ndu nginya kindu uhetwo nginya security yaku guti mundu uracurika nginya kari ga guthie hare uwana ni atiriri togo Zack uga na ena MCA wa Kiu ona kera turite na guoya ni ndu wa maundu mairi matatu mekoro mekikite so unless society mawatho maria twinamo wathani andu aingi makorira in Kenya hena kilo gitaga protection witness protection agency eyo ndikoragwo ndukana ni mundu ati wina mu protected eyo tukirikava migunda yakwa iria ndaiga 85% ya migunda ya witeithire ya muingi ni miye muthenya ungi mutumia wakwa mekuma kutwara marua kuria kwi aria moete mugunda ucio ukinya haria maumire kuigwo ni ngari mena PA wakwa mahairwo threats na intimidations na twanyita baadhi ni ati ni witeithie kwina andu aingi muno moyo uria twikaga koguo ni ndu na ni kuko makijitigira matigota gwika maundu mau so no kwina IMCAs ona tangihota nginya kwaria bunge niguo ni ndu wa threats no ni kide mwire ni njuga security yakwa na mbeo ni ngai niguo koguo ngegeria kuhinyiriria andu ya kwanza ni ndira represent kavaonjorage reke tukorwo tugithii thiini wa direct na ni direct ya umuthi tugukorwo tugithii na mbere na kwaririria maundu maria MCAs makoragwo magika ugagikora kuri mutongoria rekondo ragithi kuikondu aikondo o social media yo uria injega no iwe thia na mbere na kuraga andu tugukorwo tukiriria uhoro wa njomitire kuri MCA kirogerega guthi kuhoera andu njomitire na ndungikihota kugurira njomitire andu nikigia na mbere uhoro wa njomitire waumite kengwira wa keide mwire okay ni mbere ya nginya thuru ri ni uguo onaga tari wa ngeci ati ona tuoka haha tari no na andu ya tucemanagia ri utekini twake ine mbere no ta Zack tucemanirie guku tucemanirie guku most of your staff tucemanirie guku but I form friendships very fast riu mbere tari ya thuru ri no na ngia ta Kamau to wa hadi Kenya murata kwetagwo Kamau Stanley ni Kamau kwi hindi ndamukorete ni Kamau waheire slippers cia mwana wothe uri githomo thiini wa Shinga ward ndathurwo ona ithathuritwo riu ngiuga atiriri ni turi ciana icio citu cia itindu wa gucimotivate tukiform group ya arata akwa ngapro cio korwo ta riu kwi mutariu nyamnyomete yo icio he mundu muno akwa gwitu ni judge hari ungi ni commissioner wa EACC he mawakiri yani ni tuge ga group kega riu ona nginya ona andu amwe nginya ona tia gwitu na ni masupportaga kindu kiu reke inde mwiri undu umwe tariu twika gwikara thi na arimu gwakwa makanjira impact iria monire last year githomo ti kwa kiagwire ni kuongerereka andu amekaga kigeranio to muntu aragira ciana icio mikebe iyo tariu ndiramwehe muciari akoragwo akiuga atiriri ngugura mutu kana ngugura geometry set mwana ucio athiaga akahoerwo mukebe na agacoka akaucokia koguo January giuka no ugakorwo ri thina ki ungi mikebe twatwarira ciana icio ri January riu aciari mamenya tuguraga mukebe the best Oxford geometrical set na muciari na mwana ne mamenya ne meherero horo wake wa kugura mukebe nginya mwana ucio ngithi secondary no guthie na ki na ciana icio ni kenaga muno then later in the afternoon ciana icio ciothe namba imwe nginya namba ithatu tariu ritare ndahetwo bathi ya kule Shinga boys tugacitwara kuria tua ya county assembly riu mikebe ya huragwo niki
Rĩu mũndũ ũcio rĩ ndĩ atuaga nĩ journalist no nĩ andũ aya makoragwo na kuwa kuma na kuu gĩcagi ndarĩ ona journalist class nacio nĩo mathũkagĩria journalist arĩega agathiĩ hau ahatĩtwo nĩ eciria nĩ makorĩ na andũ anini hau makũhũre rĩ no tarĩu no ngera social media andũ othe maramũkĩrĩire no rĩu no nyende kũmenya atĩrĩ tondũ no wari ũhoro wa njomitĩrĩ kũringana nawe ũrĩa tũtigũkũria tondũ ũkĩrĩ amwe wa atongoria MCAs kũringana nawe gwethera andũ mĩkebe nĩ ũru niĩ mawoni makwa rĩ na nĩ mega tondũ nĩ ngũmauga haha rĩ nĩ atĩ everything that you need to do for the children wĩ mũciari kana wĩ mũthamaki kana wĩ mũtongoria kana wĩ mũtungatĩri must be sustainable noguo nĩguo njugaga mũndũ ũtũtongoretie gũkũ Nairobi rĩ tondũ rĩu nĩ ritho rĩrĩa rĩarĩ iniũrũ rĩ tũcaĩte gũkũ na ũmbũ tũroiga ũtukũ rĩ gavana wa Nairobi oka na marori na njĩra kũhũthĩra example yake tondũ there is no love lost between us marori magoka makaiga mũndũ wothe ũtarĩ maĩ arera-inĩ gũkũ agathiĩ na gũkũ Islands kũrĩa kũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte the oppressed of the earth mĩberethi ĩgaitĩrĩrio maĩ andũ makaihĩrĩrio mĩtũngi na ndoo agacoka kauma hau rũciũ rũngĩ agoka na mĩtu na mbuba agathiĩ na gũkũ Embakasi mũndũ wothe ũrĩaga ngima arera-inĩ ugoka ukaheo mutu ginya mundu ona ina thuti na tai mutheru ri indo cia tuhu ri ni very tempting guti mundu umenete indo cia tuhu ugoka ukarirwo maraini na mitu ugacoka igwa ni thina guku South Sea ukaigwa kauga ana kiothe meguku mundu tari wira oimire ni ngumuhe car wash well these are things na ni nyenda kwira andu mathii mathome ibuku riandikirwo ni mundu a Brazilian ritagwo the pedagogy of the oppressed gutiri undu ukenagia andu na ni ukugwetete horo wa Akasha Brothers ta mundu akeyumiria as a messiah wakora andu mahinyirikite wacoka wamenya you are going to take advantage of them na ukumahekiria matari no ni kuma hype wina kaundu urenda magukirie ndaracha makurugie huwa murimo uri ungi makurugie murimo uri ungi ri wakinya na kuria ri ndugika uguo wekaga tondu mai mare kwa heanaga yuda heanaga mbeca iria itangaga na guku ndaitangaga maundu maria augaga na guku atene gwakira andu miciiri ndakaga kugu kwenda kuga atiriri it is always good as a leader to scrutinize uri ureka taru kaundu kama kefeno ndiga support na guga support no ndumwe this is a gift to the child to enable the child gwika undu mwana ndarabatara mukebe o muthenya mwana arabatara mukebe gwika kigeranio acoka uma hau ri agithoma mathabu ma drawing na geometry ri no arihuthira ni arahuthira na ti hindi ciothe koguo ri mukebe no ukaheana ta iheo no woe kandi te no wandikire twana umahe tondu it is once in a lifetime no kiheo kire kera gwatiriri ta ithu tugikura ri na ni njo ne ithuothe ri nyama kiari kiheo nyumba tita riu nyama turiaga o muthenya baba nyo ngiathire uguo kanyoni ni ndaroga rekei akera nyina wandu tarogere tona nyene hindi kwari ko gatondu nyama itiaruganagirio na irio nyama ciarugagwo kando cikahia mamu anyo goka giki hindi kikungiaga gikuria kamwe na hau wake mutano Zach mutano mahauri heka undu he perspective ingenda kumurehera tariu ciana icio turai nacio hari yari ciaika ciana magana matandatu munene wa githomo uri urugamiriire Central Region tinyeri Central ya mwigana ri ni ndiramwitite nago tariu haria niki harathi na mbere riu haha ri niho twaitua ya assembly riu ucio ni speaker ugitwara ciana cia number 1 to 3 ni cukuru 16 na ithathatu nona tuona tugakena muno riu tariu munene ucio wa no igwa wa Central na twari na ginyana ni githomo ku speaker witu twari nake kuo miari iria ndiramwira riki ni mkeidi mwire miari iria marariria ciana icio miari so positive reke inde mwire twona tugukirera muguo ri toka tukona no guo ri he kaundu very positive ura create thĩinĩ wao na Nelson Mandela ugire atĩ wa ngeci ati ungenda kumenya mwiciririe wa andu no gima wa andu na ngoro yawe hana atia roro ya manati na no nyende kumenya atĩ ni maundu mari tugithii gwitakire ni maundu mari kurenda kuhingiria andu haro no nginya ihurwo ona ithuĩ turi o guku na gutikwa mundu ti mundu watuthurire no tukuragwo niki urenda gukorwo kihingia thĩinĩ wa county iyo na ihinda ndagĩka ĩmwe iyo riu tewe iyo ĩmwe ya githomo ri na nĩ wega muno njokiria mundu ta Mheshimiwa Mugambi ngatho Mheshimiwa Mukami ngatho waki ama ndakwĩrwo tũre maundu maria ũrahingia wondi ti ngatho ambia guka gucoka no wana riu tongo andu mai support horo wa gukuria githomo thĩinĩ wa area yaku rio ni ona demo itu na baigiri tanu ni turari na surveyors kuria gwitu tondu urathi ugakora andu maturaga ni thoko ya macani ndiri taitu ni kabarabara karia kaumiritie andu gatiri taitu ginya ta haria kagica he handu harari na kagucanio hau uguo kanini no turerani ni mundu ucio ri
no aheo mugunda wa kanju handu hangi nigetha andu makona njira handu hariku maundu macio nimo twenda guthi tulicubite riu ta hari rona mbica iri ari ni handu hetagwo Kagongo andu riu magite njira mahitukagira cukuru nona riu nginya mwalimu etagwo Bwana Maina no head teacher ucio rona hau na jacket ni surveyor kuma kuria gwa kaunti riu ni farafara muramahe riu ni farafara riu tugitu thondekete maundu macio nigetha riri kuri andu matare na njira ri tumahingurire na niguo ndirakwira kundu kumwe wa ngecita riu ri njirega riu ngathie he governor na deputy makandeithia na bulldozer kundu nginya nduthi tangiragerire niguo uratimia farafara ni ndironire uhoro ucio koguo urarorera mathomo githomo gikiambatire farafara uhoro wa mathibitari makorwo na ndawa tariu he thibitari mwana ndorire statement wiki ino kuri assembly thibitari itagwo ya Karuthi to ni njake ni ndiku tihingure niki haya take witeithie nakuo niki ureka nina gwada gukwira atiriri ena maundu gwada kuomba ukosoa mheshimiwa haha bururi wothe ungiakota ina structure ni kugugwaga na nina ujugi atiriri gwito na withino turamahe geometry no ni ndungenyo na ngiurura kuheana geometry ni undu wa kindu kimwe tu ucio ni wira ndairie nginya mundu ungi handu mundu ta governor ndagirwo kuheana geometry Iyo ni wira wa PA na maundu mangi. Iyo ni populist politics. Ira ni itangika. Wewe wikaga atia? Ni njika structures. Wa mbere wira wakwa munene muno ni guthondeka sheria. Kiria andu matari morio. Ni ndehete biru ithatu bunge. Wa mbere biru ya mbere ni database ya skill labor database. Ya kuoya andu ari othe akiambu okoni Zak athomete ki athomeire ku na agite wira ku nigetha tugikeka mentorship okoni Zak ekite journalism okoni tugikite journalism okoni wa itura ria witeithie no twambie kaundu hau ucio ni ndu wa mbere hena ngidayo bill yakwa ya keri stone and byproduct Kiambu County stone and byproducts says irenda gwika atia ihiga ria othe ria witeithie tukarihagia ciringi 2 extra ciringi 1 igathi gwi county ciringi 1 iwe ngi gatigara itura riakwa igakuri itura ririku tondu at the end of the day ihiga ria kurwo gutiri undu rigeka witeithie tungihota gwika oguo no tuhote gwika atia no tuhote gukuria itura hena bill ya gatatu ngingira county assembly nderi na kirutu ta Kiambu County Education ECD bill iyo ni ndirarehe iyo ni bill ya gatatu as per now turaria nawe bill ya ciukite bunge yamwe sponsored private sponsored no imwe ya majority leader na igire ciakwa na ya majority leader ni saine na yakwa ni saine ndenda gukwira atia okorita maundu ma database okorita maundu ma title tiete ngathi ya ukoraga waziri every time na and then ni tuete statistics ya mathina mane mothe mana matumite maundu ma migunda land policy todo land maundu ma surveyors ni devolved goka ngahota gukoro no hena maria twikite riu ni ndu wa guthondeka wathoi makandeithia o itura riakwa thaa ici ni njikite kindu gitagwo public private partnership na itura turaka cukuru 4 no ngutarire ungithi haria kibuti umuthi uyu ni ukora cukuru ikinyite haha nigetha January ciana cikaheo ki cikaingira ku secondary secondary utunda kuma motivate atia mwana wothe kuingira cukuru iyo tondu gwakwa utai na secondary tigano mheshimiwa wa tuthondekeire imwe A form 3 thaa ici warding metai na secondary yo nemwe ni wakapira tuthondekeire ya mbere A form 3 na ngamcokeria ngatho muno o itura o secondary ngamata china ki tuikite atia o kugwa kwa nikukwira mahiga ngathi itura riakwa ngamahoya mahiga ngaheo mahiga heto mahiga 6,000 6,000 ni sigwa kairathi cigana ithatu irathi ithatu atia o skuru ngima ino tureta ya kifte turamita highway estate iyo ni kado hena Muthara secondary hena Frati na hena then na kuna kara yambiriirie igire ni ciambiriirie hena Karamaine A foundation ine na hena ino ya kifute iha umuthi mathi kuhura rinto umuthi uyu ngoka hena undu ungi wa thoko ni ndari wa mbere kurehe urami witeithie not nigetha nginya uria ngauma agakora kindu kira flow ngoka gakwira atia hena maundu ma land policy na tutangicenjia thaa ici ndigite-ini maundu ma migunda ya witeithie gakorwo itha nikio ngwikita ngakwira atiriri aspana ko tugwe na example zake kenderio mugunda ni ngenderio mugunda na yo kenderio koguo ni turahota gwika ati confidence ya aboti gerekere kitondu nawe ni urikirie cia point of information aboti getondu maundu mau mothe megukombainwo ni Zak ngoka ngakwira atiriri no ni handu ngumukosoa nake akabe gukosoe gwenda kwamba kumukosoa riri wa ngeci he handu ganga wira wa guthie kuheana geometry kono wa P abotige kiarikie no hau ni kuhe ngoka ngakwira atiriri ni turaheana lunch skuru ciothe ciakwa cia private cia public ciothe ni ngono kureko kigerio no iyo ndingikorwo ati A1 ni mathina maithi tugeire tandu awiteithie ni last year ndatwaria ciana andi niwe heana kana thirikari lunch yakwa ya witeithie maika kigerio ni ndiraheana
ona no urore no morie lunch maika kerio thiku icio cigana matianaga ranji gwitu ranji na jomi ndire thina ndagwa atiriri ndagwa ati ni ndingithi kweana ndaigua na turaheana no ni ndingithi gwika atia ro mwico kirikia ndoda gukwira atiriri hena maundu mari ma thina wa mai kirio kugira ati when the structures is working mathina maya mothe ndukamona haria ndambire gwika uria wigire ati Lincoln akiuga hetwo mathaa manana gutema muti gutumira mathaa matandatu go sharpen the axe ati niyo no muthingi magitini kia witeithie kwina structure ungithi haria stage fangi gwitu kiambia kwendio ngingira gitini fangi yendagio kila handu asma no turaria nawe ni uramenya ati waigira witeithie is a no smoking zone haya tuthie ni about tige Zak o mundu ni auga maundu make na gutiri mami wa mundu rugaga tori ungi how do gwenda kwira taki kuringana nawe ri MCs magirie gwika te kuringana no guo waigua makiari thank you Ageci reke njuge atiriri I would agree with him and disagree with both in this sense. One, njugire ni wega kumotivate ciana na kumahe kindu tangible angiroraga uguo akamenya ndakirire tina mundu ngania undu wa keri kuoya kana ugagatwara Nairobi gakone damu yitagwo Uhuru Park ucoke ukoyo gathiga kone mugithi uretwo SGR ucoke ukoyo gatware bunge ya Nyeri kana ya Kiambu kana ya Nairobi gathi kone uria bunge gukoragwo kuhana kana kaure fundamentally software no agacenjia na no atuma keriririe iundu. Secondly, structures cia kuigirira maundu uria marikagwo ri it is the best way of leadership todo it will be done long after you have gone. Digocira hari mundu ugeka less than what he is doing okonenda gwathana kundu gwethiro witeithie todo structures icio urenda gucethire tari kugo horo wa ihiga rimwe ri I agree with it mahiga maria mothe marakairia ici mauma Juja kiuria yakwa ni kimwe tari ndari na kuu karama-ini Sande thiete gucera na kuu migunda gutire bara na bara icio cithukite muno gakari gaku gethi gathia gagicuna gunda ni mikuru na marima no mahiga hau hahitukagira approximately mahiga ma hundreds of millions of money every day hundreds of thousands no gutire bara kiuria ni riri this is gold but this gold is not serving the people adole me Juja matirasa for ni gold iriku koguo ihiga rikiuma Juja ri okorere mo witeithie wa ndire nire tigere aciara ko rire kiitumbe itumbe ri ure rigaturikia gacui kariku koguo I support him na no gahagoka mundu geka uguo however ri gwenda ri kwamba kwa disagree nao marere ndimere atiriri muona mugicaya na mugikaya ri ni nyu mureruma na mwite mengeri ndoragie gikatia sikihoha wira wa MCA ri ti ucio mareka ucio ti wira wona hanini na ni wethesa maretheca muigo matakahota kwiruta wagia mahira wira wa MCA ni maundu matatu na ni njiraga andu uguo na muingi wa Ngai naguo no ndimwiraga ona inyu ni muhitagia mathina maria muigagirira atongoria MCA women rep senator nabe nguhe andu atatu women rep senator MP na MCA maira mao ni mamwe they have the same job wira wa mbere ni ati ciga agiuka gukira Sagana egi ukoro arakira Sagana yuka Kameme kana roka agikira Sagana agiuka kuona aratake kana gucera wira wake ni atumwo Ciga athie Nyeri wira wake egi gukira Mangu agiuka Kameme guteithiriria bururi na maisha ta maya turaririria haha wira wake ni akahura ngari maguta agoka Kiambu guikara thi akarehe motions niguo ci discuss ituke bills ira saino ni president ituke watho kana governor at that time no muingi wa Ngai uturaga wiraga we hatire bara cika ona ndangire thayo mena mutumia wake ri matingihota guthie maguru uguo te magicera thutha wa kanitha hatire ndacha ndati wira wake agakuwa karamu take na mwesimu wa witeithie wakuwa karamu ri nayo ni meri yakwa kuri atongoria ri always take notes tell the people you have noted what they are saying no kamera wega utako na nduga na gikuyu tuga ndukae kunyitwo handu heho tiga gwitikira ati gutuika ngombo ya muingi atongoria aria marathikiriria na me haha we wira waku ri ni ati Ngai ni oi ona ukorwo ina mbeca ciaku muhuko toguo arahuthira ciake kugurira ciana ranji ndungika uguo mirere na mirere niguo mekire uguo meanwhile note down food program thirikari yake mbunde hario ni kugurira ciana ranji niguo cikareherwo irio na ni ugukiritie wira tondu ukuga o wadi thi atumia aria meko ure ni maruga irio thukuru iria ithiurukiirio ni handu atumia acio matwara irio kuu o thani nguri igana kana 50 na mbeca icio nci coordinate na mwarimu you create employment for women you create employment for girls and maundu ma muthemba ta ucio wira wa MCA ri ni wandika kaundu kau werwo ndaraca tari uguo raugo horo wa bara thukuru bara ukerwo ni haha na kaundu
maundu maya nimekunogia mundu wetirwo Taki, maundu maya nimekunogia mundu wetirwo Kiruga, maundu maya nimekunogia mundu wetirwo Mukami, maundu maya nimekunogia mundu wetirwo Maina, maundu maya nimekunogia MP wa Thaya. Thie bunge wariririe maundu maya niguo njiraga ngirikia Wangeci mawira ma MCA ni matatu. Andika wandika ri thie ukore kiraka munengere icio let it be drafted into a motion. Motion iyo ri itwarwo bunge ya discuss ri me allocate mbeca cia allocate ri ni cithie cihitukio budget uthie undu wa keri go and oversight that role wira ucio kurutirwo kuria macinani ni mbeca iria urahitukiria wa mbere ni legislation kwandika watho wa keri ri ni ku oversight mbeca icio ri mwahitukia ri wethi uhakikisha wira ucio ni weka atia na u ni wegie kuruta murera wire contractor will throw you out of this place kana nguhithie wira undu wa gatatu ri ni uguo mekaga taru ha mareka uyu ara represent andu acinga uria mangiuga uria bururi ungiakwo araruta riu mararuta wira wao na ara represent andu akiambu yothe representation mathina manyu ri ni mathie madirwo ni mundu ucio umwe na ihenya nigetha tuthie thiini wa utongoria wa gwenda kuga atiriri Wangeci tariu uguo my brother Taki arauga ri o mundu ari system yake ya utongoria no guo Zaki arauga ri ona injitikanie naguo ni tariu Jumatatu ciothe ni muthenya wakwa wa wabici maundu maria andu marenda mothe ndimathikagiriria hau ngamoya nigetha maria in fact ngoragwo hau macisi manye no makwire mandendiraga wira wa thimu nao uyu ni taito yake na thina uyu ni uyu no njuge atiriri Wangeci tariu hari nyamu imwe program imwe tureka na andu anduthi tokwa ni kuhingo indu rimwe ni mathia makanyitwo muno turauga mundu wothe utari na license tumarehe hamwe matrainwo me hamwe na maheo license cia ukorwo me barabara nona na safety measures koguo ri maundu ni maingi no ni tuhoto cio akana umenye society ciana icio muno na uciga no guo ri ni society itu ya miaka 10 kana 20 koguo no gitwambe tucithondeke tukiruga ndereti iyo ingi tugacokia ngatho ni undu wanyu ni undu wa guka kuheana maundu maria mureka ni murekira andu o mundu na haria ararutira andu wake wira ni ararutira andu wega na ni thengi ni undu wa guthethaura wira wa MCA tukorwo tukingirira thiini wa utongoria wa thirikari cia matura thirikari cia counties gwitu kwina thina muingi muno gwitu Nyandarua kaba inyue mukoragwo Kiambu na Nyeri ati ni mukaga kwaria gwitu gutionekaga mutongoria ndiwe ka ni mutongoria twarie nake ari speaker ari oke nake njiraga ni aheagwo mikana miingi muno utiri mundu wa Nyandarua ungiuka tuonaga Kioni na Kioni ndiwe kuria thire thaici gutire mundu ungicokia kiuria kia kaunti ya Nyandarua kuringana nawe Takiri kwanyu ni kwegega ngarau ni mucokanagiria na gwitu Nyandarua tugwikati wambe ni gucokeria governor wakwa ngatho muno o mundu ni arimirutire yake ya wira governor wakwa ndi mwendete ni undu wa kindu kimwe tu ungimukora ni aguthikagiriria no ngetha kura hena undu mwe ndahoyaga Ngai muno oria twatha ati tandu wa Jubilee twiga kindu kimwe na mundu wa Kiambu no aririkane gutigakorwo na governor gutigakorwo senator gutigakorwo women rep gutigakorwo MP gutigakorwo na MCA in fact twamera tukarehaga mbeca ciothe kimetha-ini twamekagirwo guo tugacigayana we urenda we agiki we no anyito ria twameraga ni thaici ndaigua ndina ihoru muno ni ndi ndaikara thi na senator wakwa na Kiambu twina ma senator meri kwina senator Muthure senator waku no senator wakwa no wa Matangi mutiri goikara thi tutire twaikara thi niki hena ngoda gukuonia kaundu kau kiria ni da expectagi utongoria twaingira tondu senator agirwo kweta chairman wa MCA tondu wira wakwa na oversight itathitikitie watho jairwo kwamba kunengera senator wa Matangi ndimwe watho uyu urona atia mukaikara thi tukamba guikara thi gitini bunge ni ukorwo na giti gia senator ikorwo ki hau senator agirwo in fact on petition one of the petition ira dina dwarte senate hena petition igiri dwarte senate ya mbere rauga atiriri governor matikana andikane mata consultate ki the senate senate makonio moka na stipulations governor kahe senator mathina maria ena ma employment oko hena vacancy senator nao makarwa mawira mau kana magirire na qualifications makaeketea nigetha tutikana korwo na riri political employees no anyita nigetha ru senator makore iguru arehe kukuri wa keri hena watho wa keri naguo ni ndehete senate wa senate ni undu wa votes ni nditikitie we wagaga wa Matangi niki wa Matangi tutitoika atagiukaga ona ofisi yake iko ni mwethaga ni mwethaga by the way ona ngora ofisi yake ina Nairobi woka ukerwo atia riu ni ngutura nyuma witeithie ngathi witeithie ngwenda kurikia kaundu kamwe ona to senator tu nginya mubunge wakwa wa kape ni twagirwo tweta chairman witu wa ma MCA matano twagirwo once per year kana once per month
tugaikara thi ihoya rĩaku kũrĩ o ni ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ reke tũtige ũrĩa article 189 cia katiba citwĩrĩte atĩrĩrĩ tũrutithanie wĩra in corporations tũtakũrũa twagĩrĩirwo gũikaraga tukauga atĩ niĩ ndĩ na basarĩ ya milioni 1 MP akanjĩra na basarĩ ya milioni 2 tugaikara tukauga atĩ ona ũhe list ĩrĩa ngũhe ndigakorwo atĩ nĩ duplication ngahe niĩ ndĩ ta MC ngahe Zaki na MP akamũhe ndenda kuga atĩa nĩ twagĩte ũtongoria wĩna directive especially kuma Jubilee House Jubilee tondũ mũndũ wothe mũcagũrĩ tiga no ũmwe tu wĩ kũrĩa thĩ Costa cagũrĩtwo na Jubilee Jubilee nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ndamandĩkĩire petition na nĩngũkuonia Zak ngĩmera niĩ ndĩrenda tũgĩe na mũcemanio wa Jubilee Party House tũgaikara thĩ tũtandũ a Jubilee tũkarania kĩoneki gĩkĩ kĩa agenda for ĩno ya president ĩngĩkata na ĩngĩingĩra na atĩa no as per now tũta Jubilee tũtũikara thĩ and that's where the leadership yagĩte yothe tũgĩthiĩ na mbere reke tũkĩrora thirikari ũtongoria wa thirikari cia matũra rĩ no nyende Zaki nĩ wathiũrũrũkire mũno nĩ warutĩire thirikari ya Jubilee wĩra mũnene mũno wa gũthiũrũrũka ũkĩmaiguithagia ũrĩa njega na nĩwe watwĩraga ũrĩa thirikari ya Jubilee njega ũgĩthiĩ ũkĩrũka nginya ũgĩthiĩ gwitũ Nyandarua ũgĩteithĩrĩria mũtumia wĩ hau mũgĩkorwo mũkiũngana nĩgetha akorwo akĩrĩ mũtongoria gwitũ Nyandarua gũtũraga haaro thĩna wa Nyandarua tondũ wĩ mũgĩ mũno ũhoro wa ũtongoria nĩ ũrĩkũ na tũkahonera kũ reke gũcokerie nyambe ngwĩre oko nĩ gathirũka hĩndĩ ĩngĩ rĩ bũrũri ũyũ rĩ mũgathina mbamba ngĩgwethera gĩtĩ kĩa Nyandarua kaba ngwĩrĩire haha ĩrĩ guoya marĩa ira nawe wakinya kũrĩa ũrĩa ndĩrenda gũkania arĩa mekuo we ngũgũkania tene waingĩra ũkaruta wĩra thĩna wa Nyandarua thĩna witũ wa thaa ici thĩna ũrĩa wĩkuo Nyandarua thaa ici nĩ ũmwe nĩ igo igo kigo gĩtagwo na gĩthũngũ EGO nĩ mwĩtĩo igo nĩ motha nĩ mwĩtĩo nĩ mwega tondũ mũndũ athiaga akaringa thĩ igo no ngai ũngĩmemunya kana wĩnyihie na njĩra nene igo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩigua maigui mũndũ areigua ehota gũkĩra andũ arĩa angĩ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo na ngwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ thĩna wa mbere makĩria mũno nĩ gavana mũndũ wetirwo Francis Kimemia mũthuri ti Francis Kimemia rĩ nĩ mũndũ mũgĩ mũno na njĩra ciake tondũ akĩrutĩte wĩra thirikari itũ nene mũno na mĩaka mĩingĩ ya experience but the fact that nĩ arutĩte wĩra na experience nene mũno nĩ ũhoro ũcio nĩ ũramũhĩnga tondũ ndarenda gũ-consult ndarenda gũ-consult senator ndarenda gũ-consult women rep na makinya nĩ marenda kũ-raise mau issues mau rĩ akamathreaten na kũmera rĩu mũndũ arute wĩra ũrĩa wĩ wake akamera mũndũ arute kĩrĩa athurĩirwo na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũtakĩũĩ Speaker ena mandate as a head of the legislature in the devolved unit ena wira wa hold executive into account koguo speaker akĩũria ciũria aroria rĩ ciĩgie gũkorwo ciũria verifiable itigakorwo hena malice verifiable angiuga milioni 20 nĩ ciahũthĩkire na kũgũra itambaya nĩ yegie kuga atĩrĩrĩ gĩtambaya gĩtingiuma milioni 20 kĩngiuma milioni ici na arute evidence angiuga he mbeca ciorire na ũndũ mũna rĩ nĩ yegie kuonania atĩrĩrĩ maratathi na niho governor aramwĩraga Nera make unsubstantiated claims. Can he substantiate? Yes. If he can substantiate, the speaker is in order. Yes. I call speaker kũrũgwetirwo Nyandarua no igehe mbeca ciorire rungu rwa governor wĩtagwo Kimemia ciekire ũũ no ũrĩ agĩkorwo no onanie ũhoro wa marĩ the speaker is doing his work na ara represented wa Nyandarua othe nginya arĩa mena Nairobi ta-inĩ ciũria icio roria nĩ ciagĩrĩire thĩna wa gũkorwo atĩ governor ndangĩhota gũikara thĩ na senator nĩ ruhato Nyandarua nĩ kũndũ guothe tondũ tũrathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ ona kuo the fact that maũndũ mau matatũ ndũngĩhota gũikara namo then you have failed as a leader na no njete kuga ũũ thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ witũ wambĩrĩirie he magavana tondũ nyambe njeherie rĩera na igũrũ wambĩrĩirie he magavana na maseneta na women rep na kĩ thĩna ũkagĩra kĩndũ kĩmwe nĩ mwĩtĩo mĩaigui na igo atĩ governor nĩ ambĩte ku identify kĩrũga ti mũndũ mwega tondũ nĩaragia ciũria takiti mũndũ mwega na hanini tondũ nĩ akararagia acha that is the best person to work with ũngĩona mũndũ ũraria ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa ũkugĩte ũcio nĩ mũndũ agĩrĩire gwetha ũtukũ ũtongoria rĩ wambagĩrĩria na ũkagwa nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ na nĩ magũkũgwetera tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ rĩu matũũra mothe rĩnjehere Nyandarua mũtongoria nĩ maũndũ merĩ ũndũ wa mbere mũtongoria nĩ kuumwo thutha na mũtongoria nĩ kuuma thutha atongoria itũ aingĩ rĩ mendaga moimwo thutha ona materĩte ng'ondu kũrĩ reke tũkorwo tũkĩoya thimũ reke tuoye thimũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra twathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria wa matũũra tũgakĩona kũndũ kũingĩ kwĩna haro mũno kaunti ya Nyandarua kwĩna haro thirikari ĩkaharagana andũ makaga nginya kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa kũigua ta maraguoyohio nĩ ũndũ wa gũka kwarĩrĩria maũndũ na twerwo ũtongoria nĩ maũndũ merĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria andũ arĩa angĩ tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga reke tuoye thimũ na nĩgetha tuthiĩ na mbere hello agasikwana atĩa rũcinĩ rũmũthĩ gũtirĩ na ũrungura kũhana atĩa Thĩka Thĩka nĩ kwega mũno nĩ twarahũkire na thayũ nĩguo
ĩĩ tũgũkĩmwĩrorera haha kĩratha. Nĩ weka wega nĩ gũtwĩrorera. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Tũkĩambĩrĩria atongoria acio tambĩrio nĩ MC wakwa gwĩtwo Taki. Ndageithĩka mũno. Twageithĩka na ithuĩ. One, kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Ngorio gĩkĩ kĩgiĩ matũũra. Yuga tarĩ ta gũkũ gĩteithie Taki taruge hau ũguo. Nĩ twĩna tũrutagĩra wĩra wega, nĩ tũtwaraga wega. Nĩguo. No iheo ikoragwo gũkũ different tondũ andũ maimaga kũndũ na kũndũ magoka gũkũ. Nĩguo. Nĩ rĩngĩ mũndũ wendaga nĩ mũini. Kana iheo ingĩ cia comedy ũguo. Nĩguo. Iheo itiganĩte. Ta kĩngĩmũria atĩrĩrĩ. Abangĩte atĩa na andũ ta acio. Nĩguo. Rĩngĩ kwĩ mũndũ wendaga kwĩruta kĩndũ ndarĩ na ũhoti. Nĩguo. Nĩegũcokia thaa ici nĩ ndona nĩoya kĩũria kĩu. Tindia thayũ mbura. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Wangeci. Kwana atĩa Ndũng'ũ Nyambura? Ndũng'ũ Nyambura ndarĩ na ũru arĩa gũkũ Thĩka ĩ. Ehe. Ni ndũkĩgeitharia mũhecimiwa wakwa hau Taki mũno. Ndageithĩka mũno. Na kanda ĩno ĩngĩ ya kĩgumo nĩ ya gwitũ. Nĩguo. Na MC Wacinga. Ndageithĩka kwega mũno. Ni ndĩkĩrĩa gũkũ ĩteithie tũhorere. Ehe. Ngwenda gũkũria MC wakwa atĩrĩrĩ. Ehe. Gũkũ ĩteithie kũrĩ ũndũ kũngĩũka twakĩra kamataneti gũkũ ĩteithie kĩrĩa. Nĩoya kĩũria kĩu nĩ ndona akĩandĩka nĩ egũgũcokeria ikaro hau Ndũng'ũ. Ĩni angĩka ũguo tuge tũmatioe thĩnĩka rĩngĩ kĩandũtukana Thĩka rĩ. Nĩguo. Nĩ mũgetha magateithĩka na njĩra ĩyo. Thengio mũno nĩ egũtũcokeria thaa ici. Ikara no tindie thayũ. Nĩconjo mũno guothe araigua ũhoro wa ciana nĩ ũteithĩtie mũno. Nĩguo. Ĩni tondũ hetwo magĩra kũu na nĩ tũkũheaga story ĩyo. Thengio mũno Ndũng'ũ. Reke tuoe ĩngĩ. Kĩai. Ĩni ũyũ. Naivasha kũhana atĩa mwana witũ? Gũkũ Naivasha twĩkuo ta bomu. Na tũgacokia ngatho mũno ĩ. Ũkangeithĩria atongoria acio hau mambĩrĩirio nĩ Mheshimiwa Taki. Ndageithĩka mũno. Na ndoka Naivasha ũmũthĩ. Na aragia no camba na njĩra nene mũno. Na reke ngwĩre Wanjecu witũ korwo no tuone atongoria ta acio bũrũri ũyũ witũ rĩ. Ndwĩte Nyandarũa tondũ nĩ mũgĩkuhanĩrĩirie nao na hau Ngai. Ui Nyandarũa kuo na ndirenda kwaria wakuo mũno atĩrĩrĩ Wanjecu witũ. Maoni makwa nĩ atĩrĩrĩ kana ndereti yakwa ngĩkĩra thĩinĩ kuga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ciothe andũ mangĩrutithania wĩra me kĩongo kĩmwe kaunti ĩyo kana itũũra rĩu nĩ rĩthiaga na mbere. Rĩu ũguo tondũ ũngĩrora kũndũ kũrĩa andũ marutaga wĩra me kĩongo kĩmwe Wanjecu witũ rĩ, no nginya kũndũ kũu gũgathiĩ na mbere. Maoni makwa nĩ kũrĩ atongoria nĩ kaba kũruta wĩra na me kĩongo kĩmwe. Nĩguo. Tondũ Wanjiku ũrĩa wamathurire rĩ, ameteire kũrĩa macinani nĩgetha mamakĩre bara mamathondekere mathukuru mamekĩrĩre maĩ na thitima na maũndũ ta mau. Nĩguo. Koguo bara rĩrĩa megũtwara kũrĩa kaunti-inĩ kana rĩrĩa megũtwara kũrĩa mbunge rĩ, nĩ Wanjiku wa kawaida ũraumia. Nĩguo. Atongoria nĩ marute wĩra me kĩongo kĩmwe na nĩ nyendaga mũno Wanjecu witũ rĩ, ũrĩtũrehera mũmbunge witũ kuona ithuĩ tũkĩigue wega ta andũ arĩa angĩ. Nĩ ũrĩkũ rĩu Ngai? Nĩ Jane Kĩhara nĩ mũtumia ũrutĩte wĩra na njĩra njega mũno gũkũ mwena wa Naivasha na no twende ona ithuĩ kũmũria ciũria. Nĩ egũka. Nĩgetha ona ithuĩ tũkĩigue twĩkuo sana. Atĩrĩ Wanjecu witũ. Tũkĩngeithĩria kairĩtu karĩa getagwo Ciro wa Naivasha kumbo hau. Ndũrĩ wamuona? Geithĩria tu nĩ tuonaga. Ciro wa Naivasha kumbo nĩ wangeithio nĩ Kĩai. Thengio mũno Kĩai. Reke tuoe thimũ ĩngĩ na andũ a Nyandarũa makĩhũre thimũ tafadhali mũtigakĩguoyohe ona inyuĩ. Hello. Wangeci. Ĩyo gatheru. Worote mwana witũ. Nĩ kwega mũno no ũrekĩra buroko. Mwana witũ ndĩramwĩkĩra buroko. Kabisa. Andũ othe ngathingĩmera gũtirĩ TV ĩngĩ igũrũ tiga Korere TV. Geithĩria MC ũcio wa kũrĩa Singa. Nĩ ndageithĩka mũno thengio. Na MC ũcio wa wĩteithie na Park. Ndageithĩka. Rĩu kĩingĩ ndereti-inĩ wangekire kenjuge atĩrĩrĩ. Uga. Rĩu mwana witũ wa Kamaeri. No kwa atongoria tũthiaga tũkaigua rĩngĩ nĩ marathiĩ magokanĩrĩra hanini rĩ. Matirĩ marahota gũtũrutĩra wĩra wega ũrĩa matwĩrĩire. No nĩ tũrahũku nĩ megũtũrutĩra wĩra tondũ mangĩiguithania rĩ, wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata Wanjecu ta andũ maiguithanie makĩruta wĩra handũ hamwe. Nĩguo.
na nikio ona matura makihitana tau kuria kwanyu Nyandarua ni uiguithanio gutari niguo ugakoraga andu amwe ri ni marenda na ndarenda ringi kwaririo ni mundu ta MCA tondu MCA wangecio kondu wamenya ni ahuthagia muno ni mundu ta gavana kana mubunge wake niguo no riu aguko gwitu matie marakinya hau nituramenya we gutugitira wira thank muno wangecio thank you Tidia Thayo thank you yo Tamurito saleria MCA wa gwitu kama eri tamwite tondu ni arakuigua etagwo kago dumure mwita kuto mutire mwa mwita aca nä tå metaga andå akiona mamwe matiåkaga rä u aya to magäkorwo mena å camba wa kå rio ciå ndokaga kwa mwätai nä tå kå mwetha tå kå mwetha thengio må no gå thiä na mbere na kå nyitana ithuä na ndä ramwä ra må tongoria wothe å kaga haha ndarä guoya wa kå rio kä å ria andå arä a matindaga makiorota andå angä makä raga andå mandä ke ndå mä rä ri atä andå matindaga tv-inä icio nä iguoya na itiendaga kå rio kä å ria na tå koragwo tå hingå rä te kå rä andå othe må tongoria wothe å ngä enda gå ka nä getha aranä rie na andå ake tondå ndå ngä hota kå marä ria othe ndå ngä hota gå ithirania matå ra manyu mothe koguo nä wega å ke haha å korio kä å ria na nä getha å gacokia reke tå thä-inä wa ndå mä rä ri nguhä na nä getha tå menye andå marandä makoria atia Kamau wa Chapo akiuga Kihonia kia haranio ni kunina kaunti ona ndirä ndona bata wacio igayagirwo mbeca nyingä na ndionaga wira wacio no mwaigua horo cio ni wake mundu gwitwo Wainaina Shakes akakiuga urumwe noguo ungiteithiriria ngucanio urumwe noguo ungiteithurana ngucanio iria ikoragwo igithie na mbere mundu ngina kio gwitwo kwifarita agakiuga Penina Muthoni kuma Ndugamano agakiuga Kihonia no atongoria othe maiguane uria munene nginyagia uria munini mundu arute wira wake uria athurirwo na nikio Kihonia tungikorwo nakio na nigetha haranio ithire mundu gwitwo Erastus Mwangi wa Ngari agakiuga county ici ni ininwo cicokio province iria ciari kuo tene ni mundu gwitwo Erastus mundu gwitwo Alex K akiuga we should get rid of these people who call themselves senators, MCAs, women reps. Ucio ni uge wake mundu gwitwo DJ Makjapeza akiuga Kihonia kia haranio county-ini ni ithuĩ twĩ ta Wanjikũ tukoya ihinda rĩa guthuthuria mundu wega mbere ya kumuhe wira tondu tari u riria marehe ngucanio bunge-ini ithuĩ ta Wanjikũ tutirateithĩka koguo tungithura andu mena wĩigĩrĩrĩku no tunine haranio ici ni mundu gwitwo DJ Makjapez na mundu ngi agakiuga ati nake agakiuga ati mundu ngi tukorwo tukirikireria na tukorwo tukirikireria tucokererie na no nyende gucokereria na kiuria tugithiaga na mbere na kuinikireria no nyende kuria atiriri no nyende kuria Zaka atiriri tondu we neutral riu nywe mukire thiini wa thirikari icio cirarwa kuri mundu ukoragwo wi hatikaini nene muno na mundu ucio ni speaker tondu speaker ndagirire tariu twacemania na speaker wa Nyandarua kuri hindi ndamwethire na speaker ucio ari na guoya munene muno tondu ni ahetwo nginya threat na ni arumirirwo ni andu nginya mendaga kumuraga ni undu wa kuga uhoro wa mbeca na to speaker ucio ukoraga nginya speaker account ciothe matingieria matigabutwo wira matigathimerwo riu nime kwina kiria motion ya kumaruta Kihonia kiao niki ndawa ya mbere ya speaker ri ni ati muigwa urutagwo mundu wirutite the greatest attribute of any speaker either in National Assembly, ni Senate, ni Congress America, ni County Assembly ya Nyeri na Kiambu na Mugitu Murang'a, ni attribute of independence. You should be an independent man. Independence of thought. Ati ni ukwaria maundu nawe umenye ukihũthĩra maxims of equity. Ni ati he who comes to the table of justice must come with clean hands. Okay, mutheru metha-inĩ ya ciũria. We speaker ri ndukorie ciũria cia mbeca uwe wina giko. Nikiona makirwa na kiumo thutha ndenda gukwira bururi uyu na speakers 49 47 in the county assemblies na eri haha Nairobi gutire speaker bururi uyu uragia ciuria wi mutheru ungiumo thutha no ungimenya urajuria ciuria muthenya ndi governor utuku ugoka kunjitia mbeca na tenda ukanjira nengere muiritu ngania kana nengere mutumia ngania kana nengere mwanake ngania kana une ari nie kugerera kambuni ihithitwo na ritwa ucoke muthenya ni urajugiriria we no hinga na ni ngugutharikira tukundiru na ithe turanuma muthenya andu makionaga utuku goka kuhingica na blackmail ni ngukuma thutha speaker we na moko matheru na speaker we na independence ya meciria na ciiko ndangihutika
no na tare gwito na gohira speaker wa gwito on behalf of most of them ma speaker maige they are happy to collaborate with the governors. Yes. Makenaga aige mathi maragia kegwire tutire gukomeka mingi tuthio guo turi kire turare mundu ehere ni ndigakwariria wewe ngiruta wira wa kunjikirikirira neri ni tutikarua aige ni metikirire kuingira mondo cia governor na matiuragia ciuria guo kama motion ibunge mangiuria ciuria makaringwo mathiaga magaikara thi okorwo ni matenda magoka okorwo ni kiria marenda kwandika speaker akandika nenda ma MCA make koguo wauga speaker mwega ni uria wi na moko matheru ndimutume ndimere yo speaker 49 ungirutira andu wira na wira waku ni you are the head of legislature nema na makwandikite wi speaker wandikitwo ni ma MCA on behalf of the people koguo wandikitwo ni andu makagerera MCA rutira ma MCA wira wa kuhakikisha registration oversight and representation is happening gutiri ndogi munene uyo nigetha take arie kiugo giake nawe utwire atiriri kuri ndi muneta katuju nigetha okiingirire haro cia kwanyu no mbere ndayari Kenya be jiki ati tondu ona ni mudige kinyirirwo inywe ni mutukumite mwena ucio ngugaga atiriri kitumi kia tumire gwitu tukorwo twino horo ucio wa ni ni ndandikire tuju tondu ria wekire ri na maundu macio mahute nginya guo Zaka arauga horo wa speaker ri twarehirwo motion ya committees ni ndamirora watho ukoragwo ugite atiriri committees right committees ciothe iria muna form thĩinĩ wa assembly 2/3 ndika exceed gender imwe koguo ni kuga okorwo mwina athuri na atumia thĩinĩ wa assembly kana ni kwina both male and female utire gender agene gukira 2/3 ni ndarora committee ure composite wa muthenya wa mbere twa edu tukiheagwo order paper mbere etana table ri ngirugama decide standing order cia assembly decide constitution ngiuga motion ino speaker ri kuringana watho munari wa witu wa assembly ri ndungimetekeria etable tondu ndira meet kindu gitagwo constitutional threshold urakora andu ni kenda mutumia ni umwe andu ni kenda atumia ni eri magene uko marigana atatu minimum ngimirugamia muthenya wa mbere andu aria makire utongoreni makirakara muno ni nie muthenya uyu ungi makireheri mokire majeheretie committee ini itagwo ya pack nona na makajeheria the deputy chair tondoria ki no nani ri ni ndire mundu wa gukira kirio uguo angeci ni uguo unyonaga hanjaragia na ni njaragia nginya kuma kwa ngai tondu ndikoragwo na fitina na mundu majeheria ri tikuga ati ni no nginya gode mundu nene handu to nginya no mwajeheria niki ndio no nginya mukiuge ngiandikira tuju na ngemahe copy na ngehe speaker kwazo na speaker agwate ni go support ya support no it is common sense ni kindu kire watho-ini ura turahuthira tuju akiandika agithikiriria na turania nake maitho kwa maitho na agithoma marua macio na ndio ngicaitete nginya kurathiaga debate na njimwino na omwira hetukio mahitia akiandikira assembly ya gwitu ni mwageire Kihonia kende hau hanini wenda twatige ndagika akira atu acio a utongoria wanye akiuga mundu gwitwo thuku ni andikire marua na turorete oguo ri turona ena uma mwathu mucokie kamiti-ini ya PAC na akorwo deputy ali vice chair kuo uhoro uyu internal resolution committee yake amari ni kucoke utabrukia riki uri wothe riu ndiramerire tondu maretuo na matiramenya ati ni njui tu junior mandikire ni ndakeirwo copy ndiramerire ma comply mago oguo ni am ready even to move to court tondu mukijoka muna twatokea ndira mugwiciria taki kwanyu ngoda kwanyu nakuo mwina thina ka ni murenda guteithiririo handu maundu mothe county ciothe cina thina tofauti ni atiriri tanya ndora maruaga king'ang'a-ini ithu turuaga tuhingagira nyumba ithu na twina governor ni turuaga muno tukahingira governor tukahinga kamurango tukaruira kuu no toimaja toimaja turiarata the same nginya assembly tu ni turuaga tukaruira thiini tondu twigire atiri mathina maitu ndenda kwira atia as per now the standing order Jubilee has failed na ngurora kamera no kwire wewe tuju Jubilee has failed Jubilee party has failed anati bata watu hena ni ndio wa kindu kimwe tu as per now tutire twagena mucemanio wa Jubilee membership Jubilee party leaders ona na mwaka no wathira
nwanyita na mkina mundu ne atinagio mbeca ni ni ndinagio mbeca uyu ne atinagio mbeca ko ni twagirwo kurio the status kwina maundu tugite atiri ma recruitment ona nikikwonia ginya marwa maria ndandikire ginya Jubilee in the house ni legitimate issues oko ni cia maici ingi ciothe ni cireka recruitment Jubilee gutiri ndutatureka twetagi tugakinya handu wa keri as per now ni ona debu hipetwo maita meri gauto chairmanship maita meri which is unconstitutional not to na Jubilee ni malis tondu worka oria maundu mothe gutiri nduhuana as per now the standing orders na Jubilee parties has failed the leadership of the kwa mendaga mukire haro no gwikite atiriri bunge ici citu ciothe see nothing hear nothing smell nothing nego toko wi hane uturite ndenda gukwira atia ndukanorie kiuria uturaugaga yesa no mundu retahota kuria yes kuga yesai niyo mena thina bunge ciothe na hena kaundu ukuritio horo wa speakers no mwaka me gwira toni ndigiteini no mwaka maina magirire governor na ndakwira ugo ni undu wari until tukauga atiriri watho ko ni toyo ui wa oversight yi ni twahetwo hinya wa ko oversight hingwa tukaya na kiru twetire World Development Fund hau neho nginya uyu ui ugo no reke ndimurie atiriri akiri inywe mukaga mukahe speaker no nginya inamirire governor tondu governor yo no we okaga akamuhe mbeca mumuruturure tareke gwire atiriri etiguo kana zaki tu ngokwira atiriri ngokwira zaki tareke gwire atiriri na gutumira bunge itu nginya ria tugacenjia mawatho mamwe tuikareta watho wa Senate bunge itu twina ma MCA 92 60 ni elected 32 ni nominated kiwatho uria wa Jubilee ugite mundu wothe nominated is answerable and loyalty yake igwi kiama no patron wa kiama kia Jubilee kiabu ni governor ko allegiance ya andu 32 iko mundu wothe wichia no warutirwo ni gukorwa ikurekia turarikia na ndio emphasize point hiyo kwina chairmans kwito bunge chairman 20 na kwina vice yangi 20 tiguo ko gutigana na mavice aya 20 twariri horo wa chairman to no wala ya soni agirwo kro answerable na loyalty yake ikuyo ekwi governor ko governor ona mutathite guikia kura twenda Kihonia ndenda kweonia ona mutathite guikia kura governor ena kura 52 will you be able to do oversight Kihonia ni kindu kimwe tu Kihonia ni igwa tukagya na kindu kiugo kia mwisho ri urauga we Kihonia gikoneka igwa tukagya na kindu getiro World Development Fund ati ni to mwaka thi nyumirire to ria Kericho mekite Kericho o mundu aheto MC aheto milioni 20 agoka tikuheo athie nacio akamaina asagi kiugo kia mwisho za kiugo kia mwisho ingenda kwira atongorire maratuthikiriria haha utongoria ti wa andu othe muingi wa Ngai mwina miaka ena ni mwambitie gucaya miaka eno Ngai akumuheana ri hoya mucae muthithine muigue ruo mukae na murire niguo mugithie guthurana mugathura andu aria mangimutongoria ti aria makuria na mathambagie thani na ku niguo cinga ugeithanie ndagika imwe second igiri ti ndagika thengiu muno ni kiugo akwa ni kihuthu muno ni nyenda kihoto kia mundu othe okorwo ni maundu macio ma assembly 1/3 gender rule no nginya tumirumirire na makiria andu acinga ni haria hothe Ngai agututeithia guthie twi hamwe you are assured twi hamwe na ni ndi ndungata yanyu already mwiraga ndie munene wa asante kugata na ni warikiria ndona njira andu agwiteithia ni thengio muno na nyue andu othe akwa aria mwiteithia ni njoketie ngatho ni support iria muhete akina andu aria othe murahe thimiti ni mugacokia ngatho muno kuma marafa kuma kiahuria rekei twake cukuru nigetha tutige muthingi na Ngai angigatuteithia rekei tugatiga legacy andu othe matura mamenyekana thengio muno ni twacokia ngatho Zaki Kinuthia ndakurutira ngofia ni thengio ni undu wa gukira nawe wawiteithie taki Ngai awa muoyo kurathime ona shida uthi ugeithanie muno na murutire andu wira thengio muno Ngai wa muoyo wa murathime na ni thengio